Kigeri kia mahinda nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho tugakunyita ũgeni thĩinĩ wa Mohoro Gitau tugacokia ngatho niwe gũkorwo wĩthurĩire ceceni ĩno na ningĩ gũtũtegera matũ tukumenyithie maria maragithie na mbere na gũkunũka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Nĩ mwĩhoko witũ mĩaraho yaku nĩ mĩega na nĩ ũgĩũkĩrire thayũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũkorwo tũgĩteithania ũmemerekia-inĩ ũyũ na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tũtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte thirikari nĩ kũnyitanĩra na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe itanya inene arĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akĩria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ wa AAR, Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩrakũrana itemi rĩrĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ikoretwo ikĩnyita gũkũ akĩranĩra gũteithĩrĩria arĩa othe marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria thibitarĩ ciao ta ikundi kana andũ kĩũmbe. Healthcare is not just important, it is fundamental. It forms one of the cardinal pillars of our radical bottom-up transformation agenda. The people's fundamental right to healthcare constitute a vital component of our governing mandate, and it is important to use such an opportunity as this to lay emphasis on this particular subject. Universal health care, which makes medical treatment a public good, is a means of increasing the disposable income available to Kenyan households. By drastically minimizing expenditure on health needs, Kenyans will have more savings to invest in goods that enhance well-being and grow their wealth. This is how a thriving economy is built sustainably from the bottom up. It is also in order for me to adequately speak to the subject of the broad spectrum of health needs and serve diverse needs of patients from various socioeconomic backgrounds. Our healthcare ecosystem must itself process a rich mix of varied service providers. And I want to welcome the AAR team into the space and the ecosystem of provision of hospital facilities in our country. This is going to be a continuous collaboration between public and private. It is with clarity that I believe the best way to, the most efficient way of delivering on our health objective is to create a seamless partnership between the private sector and the public sector and be able to dissect what best can be done by the private and what best can be done by the public sector and everything in between. Atongoria othe kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel guothe bũrũri-inĩ nĩ maratabanirie mahoya ma kũhoera bũrũri mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru itanya inene arĩ kũhoera bũrũri kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Atongoria othe makĩria ya 2,000 maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri harĩ kũhũrana na ing'ũki iria igũmĩire bũrũri. Nĩ makĩria ma atongoria 2,000 arĩa magũtabanĩtie mahoya mao mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. David Macharia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa makanitha ma Full Gospel gũkũ bũrũri-inĩ augĩte harĩ bata gũtabania mahoya kaingĩ harĩ gũthaithĩra bũrũri. But we need to know and to note that nothing is too hard to our God. For whatever is impossible to man, it is possible with God. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 is our scripture. That if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana kuma kaunti-inĩ ya Naikuru David Kones agicokeria ngatho thirikari ya gĩbũrũri na ĩrĩa ya county harĩ gũtabania mahoya. If we come together to pray to God, God is ready to listen to us. Whatever we ask him,
So long as we ask in faith, He is going to listen to us. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makiuga bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta ũhagũku wa ũgitĩri oro hamwe na ng'aragu. Tunaliombea ukame ili Mungu peke yake aweze kushusha suluhu ya kutuletea mvua ili mazao ya nchi patikane na njaa isiweze kupatikana tena katika nchi yetu. Tunaomba kwa ajili ya mvua, tunajua kwamba Bwana atajibu. Tunaomba kwa ajili ya usalama, hasa katika bonde la ufa, mahali ambapo watu wamekufa. Tunaomba katika jina la Yesu na tunajua kwamba Mungu anatujibu. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. We are doing our own small thing. Aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa ũragiritanio na mathĩna ma mĩrimũ ya kĩmeciria. Kũringana na aruti wĩra aya nĩ atĩ harĩ kiumia riboti inya cigĩmainie na mbara ici nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio ceceni itiganĩte cia borithi. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mbara cia kĩmũciĩ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na kwĩruta muoyo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na aruti wĩra wa ũgima wa mũingĩ mwena ũyũ, mathĩna maya makoretwo makiumana na mathĩna ma mĩrimũ ya meciria, gũkĩrĩkana atĩ harĩ kiumia riboti inya ciĩgĩmaine na mbara cia kĩmũciĩ nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio ceceni-inĩ itiganĩte. Aruti wĩra aya maugĩte namba nene ya andũ arĩa makoretwo makinyamario matikoragwo na ũtaũku wĩgiĩ ihoto ciao na aingĩ matikinyũkagia makinya ma kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ cia borithi. Ya kwamba wanafanya mambo ya kusikizana kwa kijiji, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wengine pia unaona wanapeana pesa, alafu hiyo mambo inamalizikia hapo kwa mashinani. Ona kũrĩ ũguo aruti wĩra aya nĩ makaĩte gũkorwo matekwamũkĩra ũteithio mũiganu kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, ndeto ĩrĩa kũringana nao nĩ mũhĩnga ũramarigĩrĩria gũkorwo magĩkinyĩra namba nene ya andũ arĩa maramabatara. They also look into issues of prevention of diseases in the community, assisting the community in terms of educating them on hand hygiene. Transport, mambo zingine unaitwa usiku mchana, chukua motorbike, vitu kama hizo. Those are the challenges ambao CHV tunatumia. Gũkĩrĩ ũguo mahoete thirikari kũmahũra njeki kuona kaingĩ macokaga mĩhuko yao gũteithĩrĩria andũ arĩa maratungatĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a itora ria Moga Muthithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokeire ndeto cia kieha thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 gũkorwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio nyũmba-inĩ yake ekĩrĩtwo mũkwa ngingo-inĩ. Kũringana na famĩlĩ ya mũtigaire marakoretwo magĩethana nake na thutha wa kũhingũra nyũmba yake matũngirwo nĩ mwĩrĩ wake ũrĩ na thakame magĩkũĩra gũkorwo kwĩna ũhotekeku wake gũkorwo oragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake ũgacoka kũrehwo nyũmba-inĩ yake nĩguo kũhitha ũira. Aikari a itora ria Moga Muthithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kũragwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio nyũmba-inĩ yake. Kũringana na famĩlĩ ya mũtigaire Peter Mũrĩmi agire kuonekana mũthĩ wa kiumia na kuma hau makoretwo makĩmwetha na ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko maingĩra nyũmba-inĩ gwake nĩguo matũngirwo nĩ mwĩrĩ wake wũiyũirwo nĩ thakame. Rĩu nĩtũiguire kĩeha kĩnene mũno tondũ twĩrĩtwo kĩroko atĩ hena mwanake wĩitĩire nyũmba na toka kuhakikisha kana nĩ kwĩita kana nĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere, no toka twerora gũkũ nyũmba tona mwanake ũcio ti ta kwĩita tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa weita arũgamĩte, mũndũ eitaga acunjurĩte. Rĩu mwanake ũcio tũmũkoria eitĩte aturĩte iru rĩmwe na aikarĩire mũtũngi. Koguo gĩkuũ kĩu nĩ twamba twarigwo nĩ atĩa tondũ tũtinetĩkia, no nĩ tũiga twĩkĩra uchunguzi tũmenye nĩ ao marekire gĩko kĩu. Karendi atũrĩte full in the time mũthenya mũgima
weithikiri yake na rari hapa menyuma ine no yake. Mũrũ wa nyina na Michael nĩ augĩte nĩ egwĩkĩrĩtwo mũkwa ngingo-inĩ ũndũ ũrĩa marekũĩra no kũhotekeke aroragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake gũcoka kũrehwo nyũmba-inĩ yake nĩguo kũhitha ũira. Tuona tũingĩra kũu tuona gĩkuũ kĩu gĩake gĩa kwĩyũraga no gũkorirwo kuna ũndũ ũrathiĩ na mbere. Mwanake witũ agĩita thakame na maniũrũ na marima na kanua aigĩrĩirwo mũkanda mũmero-inĩ na raitĩrĩkana gĩthũri-inĩ na ĩngĩ na mũgongo. Twarigo nĩ ũndũ ũcio mũno. Nĩrwo na mũndũ wake gũita na thakame kuma ndũraga na tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ meitĩra itũra rĩrĩ ritũ. Kwa gĩkuũ kĩu gĩake tukona ti gĩkuũ gĩa kwĩita tondũ tarĩ gĩkuũ gĩa kũũragwo. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ morĩtie maabitha borithi kũhĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Mwea ya ithũĩro Wilson Koskei nĩ augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya wetereire ũthuthuria wa postmortem. Haya, tũgĩthiĩ na mbere a Kenya magĩkũngũĩra mũthĩ wa wendo na njĩra ta cia kũheana mahũa na njĩra ingĩ. Aikari a icigo cia Juja matinda makĩonania wendo na njĩra ya mwanya kũhĩtũkĩra ũheani wa thakame ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ gũthaĩtĩra mĩoyo ya arĩa mangĩmĩbatara mathibitarĩ-inĩ. Njĩra ĩno ya mwanya ya kuonania wendo noyo yatinda mwena wa Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, gũkũ aikari makĩrutĩra kũheana thakame rungu rwa mũbango ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki Tobataro wa Mwangi na riboti makĩria. Arĩ mũthĩ ũrĩa Kenya ingĩ makũngũagĩra wendo na njĩra itiganĩte mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩno nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yatinda aikari a gũkũ makĩonania wendo kuma ngoro-inĩ na njĩra ya ũheani wa thakame. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanirio thukuru-inĩ wa University ya JKUAT nĩ kwanyite matiganĩte makĩria kuma rũhonge rwa gĩthirikari rwa KTTA matinda matanya manene harĩ kũrehe ũtiganu harĩ wagi wa thakame mathibitarĩ-inĩ ma thirikari ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. It's just to encourage Kenyans to come and donate blood. Come and donate blood and don't just donate it once or twice. Be a regular blood donor. We really applaud the effort and we've been able to sell this idea to the whole university, the student population, and that's why the turnout is so good. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Rebecca Kiptui atarĩria atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa nginyanĩru ya kuonania wendo na tha kũrĩ arĩa arwaru rĩu mũigana wa thakame ĩrĩa ĩrĩ bengi-inĩ cia thakame cia thirikari ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩrĩ nini mũno gũkĩringithanio na kũbatarĩkana kwayo. Because we feel that a creative way of sharing love with other people is to share a part of yourself, and that is by giving blood. Ndire ndaheana thakame rĩngĩ no ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Valentines nĩ tũra spread love koguo ndona mũthenya wa ũmũthĩ njũkeheane thakame as a form of spreading love. Gũkũ arutwo a thukuru ũyũ moneka kwĩyumĩria na njĩra nene gũkinyanĩria mũthenya ũyũ makĩiyũkia rĩtana rĩa kũnyitĩrĩra arĩa angĩ na ngoro na mwĩrĩ. Kaamua mimi binafsi mbona nisikuje kusaidia kuokoa maisha ya wagonjwa katika hatua ya kwanza kuliko kuwangoja hospitali wakuje wakahumie huko. Onakuo mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua noguo gwatinda gũkũ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Zakayo Kariuki agweta ũheani wa thakame ta njĩra ya mwanya ĩrĩa maronire yagĩrĩire gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ rĩu ikinya rĩrĩ rĩkĩgwetwo ta ihũa rĩrĩa rĩa ngoro mũno rĩngĩheo mũndũ. Ũmũthĩ thimu itũ ta county department ya health nĩ show your love save a life. Wonanie wendo waku na hote kuhonokia muoyo. Nĩtũrehire ciana cia Kalau High School ciana 113 nigetha moke maheane thakame nigetha iteithĩrĩrie andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ. Kaunti ya Nyandarua nĩ gwetete wĩrutĩri mũnene ũrĩa rĩ naguo makĩria harĩ gũtigĩrĩra aikari a gũkũ nĩ magunĩka na motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Na tũngĩkoragwo na thakame hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa twĩna emergencies tũtirĩraga relatives a mũrwaru ũrĩa twĩnake tafadhali angai mũtũrutĩre thakame kĩ. Mũthĩ kwĩ mũthenya wa wendo nĩ wega mũno gwĩkaga maũndũ marĩa manini
Kwe maundu manini muno na maminaga maundu manene, little things that matters, na undu umwe wao ni kuheana thakame. Ona kuri uguo onjoria mahua tauni-ini ya Olkalau ni macakaite guthie thi gwa thogore ya mahua umuthi ikaria Nyandarua makiaga kuiyukia undu uyu muno mwaka uyu. Mahua matiragurwo twika ni uchumi utumite gukorwo kwina moritu maingi uguo andu matirendana. Handu-ini ya Kameme TV retwera Koni Bataru wa Mwangi. Kambuni ya ngari cia ũkui wa mũingĩ Supermetro nĩ irugũrĩtie bathi cia kĩrĩu na iria irahũthĩra hinya wa thitima. Bathi ici irugũrĩtio nyitanĩri-inĩ na kambuni ya Basigo kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ mathingatĩte thirikari kũgũithagũithia magoti marĩa marĩhagio harĩ ũgũri wa ngari ici nĩguo kũhotithia Kenya aingĩ kuihĩmbĩria kuona irĩ na moguni maingĩ kũrĩ bũrũri. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ athii nĩ maragunĩkire na iheo mwanya mwanya ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa wendo. A great invention by the Supermetro. I mean, from their services you can tell that it is the best that they have come up with. I like the aeration of the space, and the seats, they are very comfortable on the leg room. Yes. This is a most pleasant surprise today. I mean, Valentine. I mean, whichever vehicle gives you Valentine. So that's a very good opportunity to be part of Supermetro. One thing I love about Supermetro is the order you have brought into the chaotic transport space. I believe if even the chairman could be appointed as the CS for transport, I think there could be a change of transport sector in terms of matatu in Kenya. Umuthi negucokia turacokia ngatho kuri customers aitu othe handu maruma na ni undu wa gutunyitirira miaka 10. Umuthi ni muthenya wa wendo kuri andu othe na turona ni wega turunchi ngari ino iratumira mitambo ya thitima muthenya wa umuthi iri ta kiheo kuri customer aitu ku extend wendo witu ni undu wa wendo ria matuonetie miaka ya 10. Haya, gikundi kia atumia kiria gitetagira ihoto cia ciana o ndumwe na ihoto cia atumia nikiuritie thirikari ithondeke kamiti iria guteithiriria kuhukia ciiko cia ciana kunyamario guku bururi-ini. Maabitha a gikundi giki na aria maritie mari kaunti-ini ya Nairobi ni mugite ciiko cia ciana kunyamario na muno makiria kimwiri ni ciongererekete na gikiro kinene. O gikundi giki no gitetete kumana na kuongerereka kwa ciiko cia kugimario kwa airetu. We have a unique position in the lives of our children as divinely given by God. It is time now for a very serious conversation on the plight of children in this country. Hence our statement here today. And we are saying, we are mothers whose wombs are turning at the senseless destruction of lives that we carried. Let us look at ourselves, look at our society, and ask ourselves, where did the rain start beating us? Is it because of joblessness? Is it because of hopelessness? Is it why? And it can't be because we are still parents. We are fathers, we are mothers, we are brothers, we are sisters out there. That child who is being molested or sodomized or raped is a child of a human being, is a child of a mother somewhere, is a child of a father somewhere. Let us look at our children as children. Thina wa kimeciria kana autism niguo koretwo ari thina munene hari mawathe kaunti-ini ya Kirinyaga ri atumia makiurio gukorwo na wimenyereri makiria ni ndumiriri iri erekereirio ni arigitani hindi ya gukungũira muthi wa wendo na andu aria maikaraga na mawathe kaunti-ini ino. Igongona riri rigitongorio ni munini wa gavana Wachira Githanda kiharo-ini gia thukuru wa kothi cia moko wa Kameigua. Wachira augite thirikari ya Kirinyaga ni ikoretwo muhari-ini wa mbere hari guthundura tabarĩra cia uthii wa na mbere cia kuguna andu aria magumirwo ni mawathe matiganite.
Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe rĩgĩtongorio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kameigwa, muoroto arĩ kũmonia wendo wa gũtugwo na indo itiganĩte. Akĩrũgamĩrĩra gavana Waigũrũ, mũnini wake David Wachira Gĩthanda augĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawathe kũgerera tabarĩra itiganĩte. Thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ maranjia registration ya gũtigĩrĩra andũ nĩ maheo kandi cia registration njerũ, na nĩ tuma nginya na clinic harĩa megũcoka nginya maũndũ ma cancer oro haha ũmũthĩ ũyũ, na magacoka maũndũ ma cukari, high blood pressure na maũndũ macio megũthiĩ na mbere. Gĩthanda augĩte nĩ marĩkĩtie kweheria magoti marĩa marĩhagwo nĩ biacara irĩ na andũ marĩ na mawathe, gũkũ makĩũrio gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo matambũrĩkane. Na ningĩ harĩ percentage kweheanĩtwo maũndũ-inĩ ma procurement kũrĩ andũ arĩa mena mawathe, na macio thirikari nĩ kĩroraga nayo matingĩhota gũteithĩka mateyandĩkithĩtie. Nĩkĩo tũraikara tũkĩemphasizaga ũhoro wa kwĩyandĩkithia, na thirikari ya gavana witũ nĩĩgĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩĩcirĩtie ũhoro wa andũ mena mawathe. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ kũhithũkĩte atĩ mũrimũ wa autism nĩguo wathe ũrĩa mũnene kaunti-inĩ ĩno, rĩu atumia makĩũrio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, kuona wathe ũyũ kaingĩ ũkaga mũtumia akuhĩrĩria gũtanahĩrwo na mwana. We are targeting the young mothers, and I would request the county government to actually assist us to have several venues like this, where we are able to talk to the young mothers and even to you become our ambassadors. Makinya marĩa thirikari ya Kirinyaga ĩtacũkĩtie harĩ kũgitĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ matũgĩrĩtio, na thirikari ya kaunti ĩkĩũrio gũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna makĩria harĩ ũheani wa basarĩ. Ũyũ nĩ ũtugi ũrĩa ũkenereirwo nĩ andũ aya arĩa marĩ na mawathe, makiuga rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩteithĩka tondũ nĩ ndakĩandĩkĩrwo kĩrĩa tũkwandĩkagĩrwo, na rĩu no ndĩraigua na mbere no tũgũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Nĩ tũkũheo kamũtu arathimwe na karange nĩgetha bote gũtwaragĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcagwo Wainaina wa Kĩarie. Gĩkundi kĩa ambunge nĩ kĩyumĩrĩtie gũtetera makinya marũmu ma gũtigĩrĩra kaunti ya ũgayania wa mahinya nĩ wakinyanĩrio, rĩu makiuga thirikari cia kaunti nĩcio njĩra hũthũ ya kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Makĩaria marĩ mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ambunge matongoretio nĩ Gitonga Mũkũnji wa Manyata, Japheth Nyakundi wa Kitutu Chache, Ruben Kiborek wa Mogotio, Wanjikũ Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri na seneta wa Nyandarua John Methu nĩ mateteire kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti kuma kũrĩ thirikari nene, makiuga arĩ bata kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo ũrĩa of the 2010 constitution. And the fact is that if we harness the energy of the county governments, this country will be actually a different place altogether. We know very well that there is a need to do more when it comes to devolution. We have the other side growing something else, and the market is the whole of Kenya, so that we can encourage issue of entrepreneurship and intra-entrepreneurship. If it is the projects like affordable housing, recently the county assembly sent their CECs, and I happened to be in that meeting. You are aware we are expecting to have over 200 houses, affordable housing here in Orkarao. So that shows you that it is partnership between the county assembly and national government, and no one is going alone. We are working together. The issue of Pesi Dam, we are deliberating. Even our speaker is part of the panel who is following the Malewa Dam, and I think so far we are working very well, which is good to the mwananchi of Kenya. We are now going into the budget making process. This is the budget which will be made by the Kenya Kwanza government. The previous budget was done by the previous regime, and their priorities were different from these government priorities. So we are putting our priorities right in this budget making circle, and we will make sure that we capture the interests of common mwananchi and we capture the cost of living in this budget. Money that was withdrawn in the last 4 days, and about 32 million was removed in the coffers of
the national government, the national treasury, through dubious means. There is money that was allocated to Illinois Investments Limited, and the money was sent to Jamhuri Holdings. We want to tell the national government and the NSIS macio ni moto ko thagathagire kwa ihinda riri twitikirie tugikire gaturumo mohoro maito ni tukiambiriirie gukumenyithia maria maragithie na mbere na kwigariura bururi-ini kuma riria tukiambiriirie na ndurumeni matora-ini twakingira gikunjo gia keri kia Mohoro Gitau kiria twakirikia kwambura hema yakio tugagicokia ngatho ni gukorwo ututegeire matu na gututambura. Ni mohoro mangi maria mekurumirira ni thiini wa mohoro matora-ini thaa imwe na thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini. Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku na handu-ini hario the magiteithiriria mohoro maya guthie riera-ini matongoretio ni mutuhei mwerekera chamu ngatho cia mwanya nigekwendithiria miaraho na miarahuko miega njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tumana Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo akwende akurathime na kwandandurire mihaka yaku.